Gikuyu TV Mururi wa mu Gikuyu Thengi muno ngakunyita ugeni muno ni githaki ngidagicokereria Nijitogo mwaguwa muno kudisha jeti ya litu watafarani kwa uwa dhanuka na guwamushino wa Gikuyu TV No mwuthi kwa gora guwa gikuwe mwihoko kana Jugete mwa kwa yodiri kure hiragira mudu Wina karugano kamu turira wake agikoro agishia nako nawe niguo menye hari urari rastia mwakoti ho ukoro na ura tare jirega kumwira mwako no tugutonga ido itigitu hitukaringi ni tukugacira na miturire itu igacire yakunyitoga ni muno tafara ni kwa thero ko ringi na muthenya wo muthi ndira mugeni wa fata muno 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 mudu wadikiti handu no handu aikare hau akimathaga aumeta hunake agacoka guthii na gukuthumbura na andu angi akongerera kiria ari andikite makoragwo makimwonera na riu tondu eguku ri ndikwenda kumugweta ritwa kwenda arore kamera iyo egwete aturewe we niwe u na kuri umite twambiriria hau thengi muno mwiroreri wa Gikuyu TV ngwamba gukugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani na ngwira wewe wa bata muno na uthi na mbere na kwirora ceceni ino hurani gukubururi-ini Wabere hamari tomako, jitago Alex Mwangi wa Mukuru. Gushiaro ni mudhu jitago Johnny Mukuru na Miri Kanyokafi, marikule mwena waki na gofu. Nidrigo kanandu kwa odi haha, na togo dinabere togetualitha na giowega. Negeza ugie na goro ya kuhinya na umirilie na umenye na uhote, ulia wana atota agihota. Mm-hmm. Thank you bro, Bwana Mwangi. Anewe gata odone namesake. Niguo. Na kwemuka gatia? Ni ucio ri tumwitaga ni somo kana ni wakini. Riu ri ndaikira ni guka. Thank you muno. Riu ri ni ukikorwo turacemanirie. No tutakinyita kurwa turacemanirie ri. Bona Mwangi waciarirwo ku. Wathi waciarirwo kina ngofu. I kura kina ngofu. Ndaciarirwo itura ria Koinange na ndaciarwo ri ngirerwo o ta ciana iria ingi na ndauma hau ri ngithoma uria andu mathomaga uria mundu athiaga natharĩ ũgathiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ ũgathiĩ thukuru ĩno ya mũthingi na rĩrĩa ndarĩkirie maũndũ makwa ma gũthoma rĩ ngĩcoka ngĩtũngaga kumagara twambĩrĩrie tiga ũtũteng'eria mwĩroreri ĩrĩguo wathomeire kũ niĩ rĩ ndathomeire Koinange primary school nĩkuo ndathomeire na nĩ ndaigua biacara mũno business ndekaga wega mũno yakorwo ithate hĩndĩ ĩyo ndagũtha 28 ingĩũka ingĩnyita 25 niĩ no kũrĩra nĩũnyitire mwarimũ wa gũthomithagia mũno mũno kwaca na ngai amũrathio Mr. Iraya harĩa ũrĩ Mr. Iraya ũrathimwo mũno no ũthomithie business na ngai akũrathimwo ndiamenyaga kau nĩko karĩ kamwe kegako ka mũtũrĩre na nĩ ma aciari ngũmwĩra atĩrĩrĩ mũtikanaringĩrĩria ciana wĩa kĩũndũ kĩrĩa atĩ we wĩkaga atĩ ndĩ ndagĩtarĩ no nginya ũtuĩke ndagĩtarĩ reke ngwĩre mũciari wathomithia mwana no mũbũci athome kĩrĩa we ũthomeire rĩ mĩtue ndĩhanaine no korwo nĩwe mũciarĩte koguo reke ngwĩre atĩrĩrĩ egũthiĩ athome ndagĩtarĩ ũrenda ũthũkie mbia na mahinda acoka kũrehere baba maratathi nĩmo maya na kethi warimũ nĩguo nyendaga wathoma Koinange primary warĩkia class 8 kuma ndo athiĩ niyo reke ngwĩre ona ndarĩkia cukuru rĩ niĩ ndokĩra Nairobi nĩwathire secondary kana reke ngwĩre umanake yota nĩ atĩrĩrĩ niĩ ndauma hau nĩ ndahĩtũkĩte wega mũno kũhĩtũka wega biũ ũrĩa andũ mahĩtũkaga na ndahĩtũka rĩ ũgĩkora hĩndĩ ĩyo kwarĩ na ng'aragu nyingĩ mũno tondũ ciarĩ 500 hĩndĩ ĩyo niĩ ndagũthĩte 375 ciakwama harĩ mũndũ ũngĩ warĩ mũndũ mũhĩtũku ndahĩtũkĩte biũ no ngai no mwega ũrĩa wothe gwathire nĩ niĩ ũhaha rĩu nĩwakĩrĩkia thukuru no uma kũrĩa ũgĩte Koinange Koinange kũrĩa Kĩnangobu Kĩnangobu ĩtagwo South Kĩnangobu South Kĩnangobu na kũrĩa njiguaga mũndũ ũngĩ akiuga atĩ mũrĩaga minji na waru hwainĩ kĩroko ũkarĩa waru wa kũhĩhio ode raju ĩrĩ tũtigera nĩ tũcio nĩ kũndũ gũtongu mũno nĩ kũndũ gũtongu mũno nĩ bũrũri wa iria na waru ũke ũtirĩ ũkĩrĩ gũtwethaga tũkagwetha ũkũra irio rĩu yes nĩ warĩkia thukuru nĩ wetĩkĩra gũikara kũrĩa Koinange kana nĩ ũkumagara reke ngwĩre niĩ mũndũ wa ngai niĩ ndarĩkia thukuru rĩ na kana ndona ũrĩa mũndũ rĩu mwanake nĩ akinyaga nĩ agimara rĩ at least ũkona atĩrĩrĩ mũtũrĩre niĩ ndihota kwanza niĩ ndahũrwo nĩ heho mũno nĩ ndaigua kĩndoria mũno na ngaigua niĩ ingiumagara kidogo no ngene rĩu mũndũ wa ngai ũrĩa ndekire rĩ ndarorire ngĩona gũkũ rĩ mawĩra matironeka
goko ri ni kurima ba ni weyo tumegura twaga ni otucere mudu atiyeti gakuota ai gakuota ri ri batera buri tatano ni ngiuga ri kenyu magare uri ndekire ri ndokire uri mudu acera kwa my cousin goko aikara ndaguriti na ndoka ri ni ndacamanie na mwanake twathomete nake bado nake aga kwa brother yake oku ndaguriti akinjira ndakuria kende thabutha akinjira atiriri ah mwagi wona wathie muciiri coka na guku we guku ni kuri miarama gukita gucera yo gita gucera na ni madaso after week igiri ri ni mudu wanga idathire mama nda ni kuri miarari miri ngihura gifuti ugo ngihura gifuti kwa mori meta wa Mrs. Kenya Jui na Mrs. Kenya Jui ga yakora thie ari ole wa ndeithiri ndika ri urithikaraga nda hura gifuti ri anga ndarihirwo 200 ma 50 ngikiona fair mudu wanga ngicoka guku ndacoka ri twanyitani mwana cigana ithatu idato taikara nyumba emwe mwanaketa go mwangi wa muhangi na maina wao nani mudu wa ngai tole hanyumba kana maigana matadatu noroke nguire tuikona mudu meri meri twathigida meri meri ngai nikuri ngai riu ru nuoka kuria ndagureti nuoni kudi labda niri andoka ri by the way jambe oni jega muno uri ndekire ri ni anyandire muturuga gwo no ndingiendia nyambirie kuruga tondu riri ni wira ucio ni muritu muno no nginya mbere ngi urutarutire mundu wira ni getha uhote guciruga ci wira buingi muno kuria ndekire ri jambe oni andeithirie kinyonia mundu ungiheka wira ii haria ndagureti town market na riu na ngikihoka wira mundu wa ngai kawira ku ndaheirwo Mr. Mwangi ri yari wakwendia thabutha ciringi ithano ithano mugatura mugokira tene igathikagirwo nganya magithinjirwo mugoka mugathondeka murugacia nyama gacia waru turugacia nyama ii ru ithijo ni kwa nyama kwa waru we kurega ugo no ngiya urugacia nyama ii o yekire ku ku bethe nyama ni ko cash crop ndagureti kwa ndagureti ii mundu kwa na nyama ni ku we githinjirwo koguo mwana ni agithiakagira kanengera ndathi na ku ri mundu wa ngai ri ngathi gukiendia ma ni kururia Uyu jamaa jo rugira ndo ino rigura no we no ngitondo akenda wira ma turi handu kunyitira no wana handu ngikaka wira we ndekaga ri wathiyaga karuta wira kauta ino kendia kendia gacoka inoka na wira cio ni wari challenge mwangi witu ke nguire tondu wakoraga ni uthire wakora makanga conductors na ndi andu wega mundu ono ba gutirie magia korora wega mundu ndi yabuza kuhegeja Nuwa dekire wathia korokero yoko mwana ke uredia ki thabutha na ni cia nyama na ni hiyo hiyo sawa okay ati nengero ria nengero uyu na jambere na uri wikarita haria maru tatada to guy man oi ukama nengera uya gese bagia ni gathimo arahura ndukubura uri hapo wa koro headwa eh ba na wendanetia no mwana mara ke nguire ba ruko sokati ire hebia ukama ati bia ireko riwa ya wirwa eh ndo akwira undi na ndiarire oi ga na ni ma toru da na ikro mune wala na ndanaria we wa bone tu ara mutirararia no yero ne ngero re ndegera ki no rege nguire ma riu hau ba rege yo ndi hathara ya thi na bude ga turi yo ndi yo ndi yo ndi yo ndi singi thate kana ngi kone mugwanja ni thate fae ngai mundu anga iru cio no myore yo ifanga ne tho hote kulika ba bi cio Ndi mani dera mwa dani mwa ni kide ithie to ndo ndi mahura ndi ruta ni marire ni mara ukuri atio metirie uri wetirie ni orire ndi wa ndekaga ni ri ndendagia ukathiuka confuse mudu aguri 10 ukomero ni ri ajega ma ndi tukanetio Nero nedo ri jama ni ni jega fiu na ndi atina spiri fiu nyingi ukora mari atia kugura 10 na no ni nini muno ni muga ehi thabe si ba kuburi Nuke ino ndeithe ku gemere njoguo akora ino acoke ciringi thate oke ino kiria mwa twanda ri mwihoke ku muno ni ndi ya mwene uria nengerire akorwo ni nathi ona kaba akorwo ni itikire ku wi ona iha wi jite ku tondi ku nda ndu kora ngigia na corruption kana kwa gutia watho the bridge ri wani ago siduge kana wakora ko ikiru no akora ona da kora ndi hora ni ndira teithia ku he na mada iho to kiraga ni ndu guthoreka mada e mada ri guthoreka ya muno ku gatio tirie baita bada umekire na ti mada ya kura mu Bagi. Ini mesamiat ya. Ini mesamiat. Iya labuda. Ii, wa mikira wega ri. Ugacoka ri ugakimituma na o mutuayo. Ii, ugacoka mikia maguta ini. Ikahia ya ya ikoy ikidatia. Ii nyitanite. Mundu mothe makome mega. Ii. Labuda wedi kire ka ka ka. Labuda mundu anga ri. Ngwedio miliyo. Itatu. Ii. Bare ko besinga na bai dai. Ka natuira. Ngege kuire. Kana ari kuna labuda. Dari hago siriki forte mothenya. 40 bob.
Eh, no wega na tito ndo hwa na mukawari. Ni ukona kinyo ga cai hau na mugata ndukuri hiyo. No ni siri ngi mirongo igana. Ina. Ina. Per day. Ni wira mu na ni go thiururukia brother. Ni ru hidi yo ri. Eh. Uganyu baba mari hamuru mana meri meri. Magana meri meri. Hiro ni pa man. Na hidi ona magana meri ba kunyitani yugo meri ri. Ni guthinda. Ri vote ici ri. Vote ici si kana ya magana meri. Ni go ya brother vote ici jo meri. No ikie mu. Ni cio kuria. Nisio mwana kene dareke nyoko ne guthi handu ringi town sande ugo ringi uhuru park nona ndio ari muito no kuyijana ee neuri ya dabuda roake ugo ndio meri meri tatu ni mudu wa ngai ndio dabuda merio ee dauma hau ri ni ndethire ha muthuri unge mukawa ngiona ruka wira kana tari kama manenti ura ingira thira sara ukaumira themwe nona nga muthuri ucio ngai mukomani Uwe ni kiwa itaidi ya wege Ginyo wako na diyo hita didi ye Lega ite kafiyo Gako micho kese waka nini? Oke kudini tu Ritiku ite kita lalu dia kubakiri ye Uli hau kobi ye Uka ura kobe Uka ura hau Kobe kiyo diuka aliha Nade oge Uwari yo gita iria Ni uka rego? Eee Hede uru Uru ni muka wini yoke Ni muka wini yoke Hede yo Bodi hede yo kura reo besi gana? Hede yo ole Kune da tete ni ka dabi ya kule wali 50 Eee Ah nwa Nida kumile u Ni 50 Nawe ya kosa udari hau kash kaji wa waini No, ya gatukiru tori togo guo. Ino ndira mwenyihio na wako mu tori nduri handu haguthi. Urathiku. Riu ndo ngiya yo mbere. Yumelio ge ngiruta mbere na iri. Ngiora hari ndire too much. Gira muthuri jo muthuri ka tutu anane. Riu roje ndiga sokaira na ge de ndigu after ko jatuere mudu ne ka ndega ko italiku. I tukireka ni ugu. Na no wega. Riu ri ngikara thiku ithatu nyumba. Korea kiri video ya no no ari ha 50 rundi gienda uma hau na handa ari 53 nige aga okihita we kati ngikoro nige rundi dauma ngigirira gutwa nyeki uri ru uma uma mukawa uma mukawa nige ndacoka nige gutwa nyeki tondu ru no na nyeki ratwa yake hidi yo nyeki datu ya mundu ya ngombe na hidi yo haha ri no na no ikara thiku cigana tai wira ku andu ri onaki kugo uri ndekire ndathire gutwa nyeki Dadi gotu anyeki ri ndakora mutumie wari honda gureti anga yamara thimene ndeithiri tondu riu ucio ndathi anga mutura anyeki ngoni ithano muthenya na ngoni cio ithano ri ukuri ho siringi 70 ngoni ri ora ngoni ri bese kana duka riu ona ndira mera ri hotia onda ndira kinyi 15 ni kindu ta 15 eh 15 bob pa ngonia na hindi yo mundu wa ngai ma ni ukitire nyeki umite ha nginya kiuva kiugu eh riu Goni goni siki kumi ithano imwe. Eh. Yes. Wo ne gozi wa ruta kaika kana tia. Ucio na guri darutire darutire na meri tatu naguo. Eh. To anga do kira gya kontra. Ya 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 na tunga igwa rodo. Ita tu tatu. Euri. Ya to betu kiri no na tu shoko giri atiri. Ni guo munena wako. Yakino wagitua. Eh. Meri tatu. Ni guo. Nuri siki o na no no baino yake oiko manu gwifte. No adi gwise 20. Eh. No no ragi no no drapata ni ukugira tiriri nyekine wagi tumeita turi kuma hubadi iko niguo twashokereria asante twabetu ikirie akigo mundo au makweria thabutha ari mukaiyo ko aita iria fio kwa jariu ni undu wa kumana ari za ngiwiro cio thua merida tu asukaru ari dia nyeki kana ara tuira mundu nyeki tuisho kana gwitira tiriri au makwenye kiri ahabie ko twashokereria Duda wa kahida atari shoko. Tuwabe, tulihe bills. Shoke, tushoke nerie. Gikuyu TV. Mururi wa Mugikuyu.